Marikia gutuheshia weigithia riu reke turore uria bururi woikaire muthenya wa muthikana rucini ruru na tukeria ndeto cia uteti na utongoria uria bururi woikaire hondu na counties citu thini wa studio mwiroreri ndina mheshimiwa Joe Nyoto senator wa county ya Murang'a na niwe mutongoria wa kamiti ya githomo thini wa bunge ya Senate. Mheshimiwa Joe Nyoto geithia karucini na karibu sana Inoro TV. Andagirika Kamau na thengi muno ni kujita na joe kamweke gaka ngeithie mwiroreri wothe wa Inoro TV niguo Kenya handu ya ruma na nja ya bururi joe Inoro ni iroragirwo na nja ya bururi uri matura-ini ndio matura-ini na ni ukijitagwo muturi matura niguo kuria gwitu Murang'a na majitagwo uguo tondu njikaraga kou na ngakimatungata ndio kou itariukite na niguo na okiambiriria Ngai niguo okiambiriria Ngai reke ngurie tondu ni njukire guku kwina nduma gwikivina kwiheo nyingi muno na tugiukire andu anini nguonaga barabara we ni hindi woka riu ni gukia kiu kuhana atia nja bara ihana atia Nairobi hana atia Nairobi kure ndagera tondu ndakigera Thika Road ndagicoka ndoko guo ndagiuka ngeretio haria University of Nairobi hostels gutina ngari nyingi Nairobi tiri na andu aingi Nairobi na ndakora ugitiri ni muige wega ni thigari citu ni ndoka especially kuma university ni ndoka o twikoraga thigari marugamite magakienda kumenya mundu kuria arathi na kuo ndona ugitiri gitwo na njira njega na gutina ngari na andu aingi Nairobi hindi ogukaga hindi okuonaga mbica woko kionaga ni maundu mariku meuka mecini ni maku mheshimiwa senator Joe Nyoto makoni hi bururi uyu makoni mari orona makoni mwingi wa bururi ta tuhe mbica ria iguka mecini ni maku giuka mbica ria gukaga mecini ni makwa giuka bwana Kamau ni kurora ni gwiciria ria siasa kana uteti muru ungituma maundu mage guthii uria kwagiriire niguo na niwe ni kuratwikire thukuru ciothe cia Nairobi Githumo na Mombatha matigukorwo magithi cukuru umuthi na kuratwika ni kinya riria thirikari iriga ria meguthii ni tondu kuringana na thirikari kwa ena mibango ya uria andu mangithii kwandamana hakuhi na macukuru nigetha guikio tear gas ikinyire ciana kuria macukuru-ini ndakugie na marakara maingi kuri aciari na andu othe tondu gutiri mundu wendete angikwa kuri kindu kihutagia bururi ni riria twana twitu twahutio na kaundu atagiriire niguo ndacoka ndona riu kinya ngari itiroka tondu wa gwitigira maundu maria mangithii ndaigua ngoro yakwa yamena uteti muru maundu mau no mongwiciragia niki kingigiria andu magikorwo mari na maundu marenda kwariria thirikari metikire twarane maririe thirikari na njira ciagiriire andu ha maandamano ndoka ndamenya biashara ringi kuhinga umuthi tondu mundu wothe ari na guoya uria kungithii mbeca iria ikura ndu wa kubangwo maandamano hihi matarariro muhaka mekwo tondu andu no makiaranirie na ni ukio ni kwagire na miario ria yakibangirwo kindu twita bipartisan talks no riu andu makarega makeherera miario yo makenda tugere gacira kauru ni nguiguaga ngihinyiririka ta mu Kenya na ta mundu uthuritwo ni andu niguo amaragiririe thank you Senator Nyoto na tondu we mutori matura ri kuria county ya Murang'a ri warora uturo hana atia maica mahana atia tondu kimwe geitumira ciratuma kugena maandamano maya ni ati uturo wi iguru ni mai kana tima ucio no ndireyuria ni kurerwo mai kana andu marahenyo tu ni kurito na rigiti kurito kama mundu uikara Kenya o handu hothe ha Kenya to Murang'a gwitu mundu angiuga uturo ti muritu no akorwo akihenania na nie ndi mundu wa kanitha ndi muhonoki niguo na ndigienda njuke haha henanie njuge ati uturo ti muritu tondu nima uturo ni muritu ona thirikari ndirarega ndamenya uturo ni muritu kiria turakibatara kwiyuria ni uturo urituhite niki na maundu maria matumite uturo urituhe Kamau maingi mamo ti thirikari itumite urituhe ungiuria andu aria makoretwo makirora migunda kwa ngerekano uria koretwo igithie
imera tainya tondu kwi hindi anga ngoma nake aceraga imera tainyo ta ithatu kana inyogu ikoretwo migunda itu itakuruta indo mbura igakorwo itari njiganu kugakorwo irio migunda ndiraruta irio cingĩigana na thĩna ũndũ ũrĩa ũro Kenya kama ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ effects cia covid kana maũndũ marĩa macoka mathĩna marĩa mokire nĩ ũndũ wa covid gũkĩgĩa na moritũ tondũ wa mũrimũ wa covid rĩrĩa wokire nĩ thĩ yothe ahanĩte ta yahingwo koguo na maũndũ ma mbeca ũciarithania wa mbeca ũkĩhana nĩ wacoka thĩ ona bara ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkuo kũrĩa Ukraine nayo andũ no maramenya ũrĩa ĩkĩrehete mathĩna gwatuĩka maguta magakĩnyiha makagĩa goro na nĩ maguta magĩa goro no mũhaka maũndũ mothe mambate tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtakuagwo nĩ rĩngĩ nĩ mĩtaka ya marori na kĩ naguo no ũndũ ũrĩa rĩu tũngiũka Kenya tondũ mau nĩ mathĩna mekuo thĩ ng'ima nĩ kũritũ ũndũ ũrĩa gũkũ gwitũ wacokire ũkĩritũhia mũtũrĩre mũno Kamau nĩ tondũ rĩa thirikari ya Mũgathe William Samoei Ruto yokire wathani-inĩ nĩ yakorire kwĩna moritũ ma mathirĩ marĩa moetwo nĩ thirikari yarĩ hau nĩguo na rĩu hĩndĩ ciothe mũndũ mũgĩ kana ona mathabura mekagwo by the way ndirakwĩra I'm also an accountant by training na mathabu ũrĩa mekagwo hĩndĩ ciothe the first charge kana kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũgĩka mathabu maku ũbataire gwĩkĩra nĩ ũrĩhe mathirĩ tondũ ũngĩaga kũrĩha mathirĩ nĩ ũgũtahwo na koguo rĩu kĩrĩa gwathire nĩ atĩ thirikari yoka ya Mũgathe William Samoei Ruto ĩgĩkora ũritũ ũcio wa mathirĩ na gwacoka gwakorwo ningĩ kwĩna moritũ mau magũthĩte thĩ ng'ima koguo ũciarithania wa mbeca ti mũingĩ rĩu kwarĩ ũhoro wa tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ na tũhote gũthiĩ na mbere na motungata marĩa thirikari ĩheanage na rĩu koguo rĩ thirikari ĩrutaga mbeca kũrĩ andũ nĩguo koguo rĩu gũgĩkorwo kwĩna choice kana tũrendwo tũcagũre nĩ tũhinge bũrũri kana bũrũri ũkĩhũrĩrwo ngengere kana nĩ twĩhinyĩrĩrie hanini kwa ihinda mũiria tondũ tokire thirikari ĩno yokire gĩkora mahĩndĩ mathũgũne koguo rĩu ĩrageria gwĩkĩra tũnyama mahĩndĩ-inĩ macio na koguo njĩra ĩyo rĩu ĩkĩrĩ na ruo koguo gũcokia kĩũria gĩaku nĩ atĩ ũtũũro nĩ mũritũ no rĩu thĩna nĩ atĩ tũtiarĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩekire nĩ harĩa wĩkoraga na family ndĩreciria ũretwo gĩcagi ta kũrĩa ndarereirwo gũgakorwo atĩrĩrĩ mũkũrugĩte gakima kaigana ũrĩa gũkĩiganaga no nĩ gwacera ciana ingĩ rĩu mũtirĩ na ũndũ ũngĩ mũngĩka nĩ mũndũ arĩe kanini tondũ mũtingĩkĩrĩa arĩa angĩ mamwĩrora haya ũtũũro nĩ mũritũ thirikari rĩ kwa maoni maku Senator Nyũtũ ĩngĩmenya atĩa atĩ mũingĩ nĩ ũraritũhĩrwo zit through maandamano maya mekuo kana thirikari ĩna njĩra cia kũmenya inyuĩ mũrĩ ũtongoria-inĩ rĩ mũna njĩra irĩkũ cia kũmenya atĩ Kamau na Wanjikũ nĩ maragũra indo goro nĩ tũĩ tondũ na ithuĩ no tũgũraga indo na tũrĩ na andũ aitũ na ta niĩ ndĩgĩtũraga na andũ na gũkũ matũũra-inĩ rĩrĩa itarĩ mbunge na koguo nĩ tũĩ na nĩ maragĩtwarĩria na nĩ tũramenya ndũrabatara gwĩka maandamano getha kũmenyekane nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũtũũro wĩ mũritũ ona ithuĩ no tũĩ no rĩu maandamano tiyo njĩra ya gũtũma atĩ ũtũũro ũmenyekane nĩ mũritũ tondũ na nĩkĩo thirikari ya Mũgathe Ruto yaugĩte nĩ yetĩkĩra kũgĩa na mĩario na nĩ ngũgwetete ũguo na nĩ gũikara ũngĩgwetaga handũ kũgĩa na mĩario twaranĩrie tondũ kana Mũkenya nĩ wa Azimio kana nĩ wa mwena witũ wa Kenya Kwanza nĩ Mũkenya nena kĩhoto gĩa gũtungatwo nĩ thirikari na nĩkĩo rĩu mũnene mũtongoria wa bũrũri etĩkĩrĩte maranĩrie na mwena wa mũng'ethanĩro kana mwena ũrĩa wa Azimio ũtongoretio nĩ Mheshimiwa Raila Amolo Odinga maranĩrie merani atĩrĩrĩ na tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe rĩ tũngĩka atĩa na twĩke atĩa no rĩu gũkĩgĩa thĩna tondũ Azimio nĩ macokire magĩtiganĩria mĩario ĩyo makiuga mekwenda gũthiĩ barabara na rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ koguo ti njĩra ya gũtũma ya gũka kwĩra thirikari atĩ ũtũũro nĩ mũritũ njĩra cia mĩario ciarĩ ho na nĩ ciathondeketwo na tũgetĩkanĩrĩria in fact ona maũndũ marĩa mothe Azimio yendete mekwo nĩgetha mĩario ĩthiĩ na mbere nĩ ũramenya nĩ maregire ũmwe ũrĩa wathurĩtwo
Adan Kinan na mwena witu gitikira ukiuga ko hau no he gutiria miario ri nyaje mwereketia gutiria itega riri na tukiu thirikari mwena witu kiuga reke Adan Kinan akiehere tuthiu twina fatana tugie na miario ikurehe thayu bururi-ini na tukumenya ura tuguteithania na miario yari ya fata muno na ni yangenagia muno tondu yari oro njira ringi yaku hatiriri ithuĩ nĩ twetikira ithuĩ twĩna thirikari no nĩ twetikira ati ithuĩ tũĩ maũndũ mothe ona ya ngiri matiagĩte meciria mangĩtwĩra tũtigikare thĩ tũcire haya warora rĩ who is right who is wrong kama gwĩciria ihinda rĩrĩa tũrĩ tiria kũrania no right na no wrong kana no wina kihoto na no utari na kihoto ihinda riria turi ni ingiurio hana ta njunyu tutonite ni mwaririria wa thirikari ingiuga mundu wothe amenye ati bururi uyu ni witu na tutire nongi na tungithukia bururi uyu ithuothe ni tukugia na thina koguo tutige kurania ati no way right no way wrong turania atiriri mathina maria twina muri tungika atia nigetha mathire haya muri bunge ya senate ri Mheshimiwa Njunyu turi muri ta senators aria twathurire ri inyo mureka atia kuhurana na mathina maya ona we mwenyewe tondu nitwetikira ati mathina meku niguo kiria tureka ri ni turageria o mundu handu hake nyambe njerio mundu handu hake tugicoka kuuga horo wa bunge ya senate ukakorwo ukira andu ati nima ni tui ni kurito na kurito hite ni undu itu micio ndagweta na no gukwagira taru migunda itu ni ronania Ngai ni araturathima na migunda ti miuru tugithie mweri ungitomwo uguo ndireciria na thogora wa mutu ni uguthie thi ni undu wa gukorwo beberi bebe migunda ni ronania ni tuko twagetha bebe na nikio turauga atiri nikio tukoretwo tukiuga tutingenina mathina maria men twinamo na gwikira thaburia mutwe tungenina na guthie migunda na nikio thirikari itu ya William Samoei Ruto iheanite fertilizer raithi na maundu mau ni moikaine fertilizer yo ni ironeka no ikore tari hihi nyingi no eri kuo koguo ni turathi tuiguithitie andu guo na tukamuhoya momiririe ni tuwi ni kuritu no ni ngaragu ihage kiumo naguo na ndume tumanaga gugiuka guthera tukamera twi hakuhi riu toru twagetha ni gukwagira na tukuneo fertilizer ingi tukihanda hindi wengi mweri haria mweri wa 10 haria mbura kurira koguo ni turahoya Ngai aturirie mbura na ni ndamenya ni gugakorwo na kimera riu hiki ringi kiegega no turiro hau no tukoretwo tukineo na thirikari ona mapendekezo maitu taru ni twatitwo na ni kukiuikaine andu othe Kenya Kwanza ni twetitwo atongoria othe ara mathuritwo na Kenya Kwanza ni mugathe William Samoei Ruto kurugo gwitwo State House kienda na no aria magire kanya tondu deputy president mugathe Rigathi wa Gachagua niwe waneanage kanya ka uri ukenda kwaria ni ndio nire kanya na ni njui no ndikiona hindi ingi maundu mau ni turathio tukiaragia na mibango tariu ni ngiria ikuo ya thirikari tondu senate ndi appropriate ga besha senate besha iria ikoragwo ikibangia horo wacio no kugayania ni iriko iguthie counties na ni iriko iguthie igutigwo na national government maundu maya mangi ma besha migaire ya ici iguthie na haria na maundu mau ni ma national assembly no ni tukoretwo tugikira thirikari na thirikari ina mibango miega tondu ndungi turabatara gwika ta bururi ni gutiga gweterera mbura ati mbura yaga andu aitu ni mahuta undu ungi tubataire gwika ta bururi ni uhoro wa kugetha mai kana uhoro wa kunyita mai riria kwaura mbura na uhoro ucio ni gwikwo through kindu gigwitwo gwaka dam na nigetha tugie na kindu gigwitwo urimi witagwo wa irrigation kana urimi wa guitiriria mai getha andu aitu matikakoragwo ati twagia ngaragu hindi ciothe I mean kwaga mbura hindi ciothe twahura na githungu tugaga tutigane na urimi wa kindu rain fed agriculture twajie irrigation twandu magikona irio ingi to bebe waru gwache maundu macio mara magitirio mari indo ingi ni mekuhura yes kogu maundu mau ni moto no warora ri no wataririe no wagutoro fertilizer ni heane mbura ni roira ni yurite mutu no hata kugerithia andu magetha no ngirora kimwe gitumiria iratuma kumirwo maandamano
ni uhoro wa finance bill. Yes. Nondu wa magoti kuragwa atuika ati ni mwatindikiriria andu magoti maya muno andu matari kindu muhuko ni ta ni uforirwo na no raina mani ugiforagwo makiria hau atia na ndirakurita ri mwana uriku kana niguo na hau ngwiciria no nguhanite ta ndahahutia Kamau ni tui ni mandu aitu ni ahinyiririku njokere o ringi no thirikari ni ethire tondu ndigwiciria ndwari mubango wa thirikari kuhinyiriria andu aitu tu ni ahinyiririku na ndamenya ni ahinyiririku na mwathi na mbere ukimahinyiriria no riu ri niho ngukwiraga atiriri riu kwari choice ya riri ni tuhinyiririe hanini kana ni bururi uhurirwo ngengere ni undu wa mathiri maaria ni undu riu wa irio nije gutine no matungata ma thirikari no mekwendwo mathie na mbere koguo ri tugakorwo twina kiriro kingi muno ngoro-ini hona ithui na gucakaya kuingi muno no riu ri kwari finance bill yo ri ihitukio o turio tukiona ng'andu itu ni mekuhinyiririka kana tukiuge motungata marugame na bururi hurirwo ngengere itakiikana ni mundu agairwo gacunje gake Kenya ebange riu ciari choices nditu Kamau ni ta haria ukoragwo na ndika ngerekano yo ni njega kimwana tondu gwitu tukiria Gikuyu kimwana gia kinya handu heho ni kiendaga gikagimario njuge ni handu ta hau ati kugimario kuria ni kaundu keruo Kamau tondu ni maruto hitukiire no muhaka ningi wako ni ukwendotie gwitwo kimwana riu witagwo mwanake no muhaka riu gerere karuo kare no munyaka ni ati karuo kau atitura ngori andu aitu niona kiria by the way ingiuga Kamau nako ndunjuritie kiria ingiuga ni korwo ta riu no njuri atiriri tera mutongoria wa bururi kaundu ingimwira mutongoria wa bururi wenda ungiona hari kibega kwagiriire uka wike kindu gitagwo address the nation na for the first time ndukagwete ndeto cia Raila handu tondu uria turamugweta niguo turamwaka waririe hasla ni waririe hasla umuthaithe umwire ni uramenya ni kuritu na kiria giatumire riu tutiondu tungiakire finance bill kiria giatumire no muhaka yuke umuthaithe ma atukiriririe ati tutituratigana tutituriganirwo niwe na mathina make umuthaithe no ndukariria andu acio upinzani ya Azimio ndukamagwete warie na hasla umuthaithe umwire ma ithui tikwenda tungira kumuhinyiriria na andu aitu ni uria tuhinyagia ni uria kana gokiragio tuku gwagathie thukuru tondu kwina heho gakirira gatoni turenda turo wao gaikara wega rucio koguo tikwenda twenda kumuhinyiriria no twari either tunine bururi kana tuhinyiriria hanini andu aitu getha tutobore tuthie murimo urio aya ite kuria uria mwerirwo mwathi State House ri no ni ndeto imwe tugithomete magatheti-ini ati nita kwaiguithanirio kana nita kwerirwo ona atongoria a mwena wa thirikari mebange uria mekugitira indo na mioyo Kamau mauru ni maragio maige muno yes mama na matari mama na gigo hari undu niyo ni disappointaga thiini woteti udwe jigwa okihinyiriria fiu ta horo-ini woteti ni undu horo wakwa witikio wako ni horo wa gukorwo ati maita maingi andu ni mendete kwaria maheni thiini woteti gutiri undu kwerirwo ati tungibanga atia andu aitu matire uhoro wa andu aitu ti trained security people tungibanga atia no ni kwerirwo atiriri angiko ni uramenya kuri andu mangienda kubanga maundu moru kuri othuritwo ri no makinya uhote tari kumenyithania thirikari ona no uteithirie tona ithu ni tukoragwo twina uhoro wa kindu gitwo intelligence kuri ndu tungimenya na intelligence matiui ungimenya ri ugerio nae gwika atia kumenya uria ungika ta mundu thuritwo kuu ona no ugithie wariria andu no mere muona andu acio mukamenya ni gutumwo matumitwo moke mathukie mukamenya ti uhoro wa maandamano mwinaguo okay no ndigwiciria mutongoria wa bururi uria turi nake no ere andu ati andu maumire mathie magakaunte andu acio mareka maandamano uguo tiguo kwerirwo Kamau thegio ni gwenda utheri hau tondu ni handu harekeraga andu guoya
tondu andu aya ni maranda mana mangigicamania ri riu ni bara na tutingienda uguo niguo thengio warora ri mutongoria Senator John Nyutu Raila niwe thina wa Kenya na aca tondu muthuri ucio na ni ndire bara nake na ndimunete gitio ta muthuri wana ruira ihoto cia bururi no ruthina wake ni kwaga gwitikira maumirira ma githurano na ni hindi ciothe tondu go turaiga no hindi ino ararehe thina ri riu no tukiuge hihi tutiui no riu ri ni ka pattern ke hokarona ni kuma 2007 2013 2017 2022 na kile gato majugi uguo ni atiriri maandamano maya thaa ici riu ni amahithite tondu yo gagitongoria mwena ucio ni aramahitha ati ni horo wa muturire gukorwo wina ngarama ya iguru no tungiambiriria haria baranginyo na kile gatumite tugie na miario bipartisan talks aragi horo wa maundu meri augaga sava iguru na ABC ya kwori na ABC ya kwori mau nimo maundu maria mambiririe no kure riu arathire arona haya na by the way uturo wi iguru gaka na kono raidi na kono de koeri karea no ngimuthururia wega thiini wake muno na ti muturire kugia goro muno ni maundu mari uragwo masava igithurano gitiari kiega igithurano ni kiairo ya ABC no mhaka tukorwo ho no menye ti horo wa muturire kugia goro kama ure muthuri ucio agitwo umuthi ni mugathe William Samoei Ruto maranirie erwo riweri ni wahurirwo kenyo ga thirikari kana ni nuthu kana karoho kana kairi kana oro kare ngineo rucio uhoro wa kwari uhoro wa muturire ungikinya hau na koguo muthuri ucio ni akoretwo akinyarira bururi ni undu wa maundu maria we arenda make kiumbe ni undu wa gukorwo akienda gukorwo ari thirikari ni na agakorwo na akiri ni by the way ikirwo nake ndimwire kauru ingimwira atiriri tatuiria ni hamwe hingicanire na Ngai tondu riri he karoho jigu atungatiri magituhunjiria magatwira karoho getagwo ka almost there na tondu karoho kau ni gakuguthire ndukiurie mwathani niki toko ni maundu maya wikaga makwaga kuiganira tondu muthuri igaga asiyekubali kushindwa sio mshindani haya kogu ni yes ni thina wi wa bururi uyu Mheshimiwa Senator John Nyutu muthenya uria kuri ari maandamano kimia githiru andu a biashara matwirire mateire bilioni 3 muthenya umwe kimia giki maandamano maniriro mathiko 3 uguo cikiura 3 muthi ciure ingi 3 rucio no keingi 3 cio ni bilioni 9 agikora andu acio biashara makiaririe maneo ndiraquote agikorwo na kiwagagu giki gikuo cukuru na kuhingwo na kigiothe ni kwiyuria ndireyuria agikorwo kugeithia Raila kwahurira Raila kaithi kau oiga no kuhorerie maundu ri ciana icoke thukuru ri bilioni 3 tige kura na iciongerere kingi nyingi ri he mahitia kiuria kiu Kamau ni kiuria kiega no ni kirito muno totugiuga ati Raila ageithio ri ndakari horo wa goro wa muturire hindi ingi kiuria kigi gikorwo aririri wona Raila ageithio ri turauga ati turathondeka president iriku turauga hindi ciothe githurano gigekwo thiini wa bururi uria wahotwo no muhaka akajoini thirikari akahurirwo thirikari wakohoti ugo utikugia thayo tugicoke tukaskedi kiundu kiu nathi tuge uria wahota governor no makahurana no uria uma namba 2
uria wahotana gite gia senator gukagea ga senator kangi kanina nini uria wahotana gite gia member of National Assembly gukagea meta wa MP muno although the kinya senators and MPs gukagea ka member of National Assembly kage I mean nema no twende kugitira uhoro wa mbeca icio irora no na ithuiri turatuma ndumiriri riku yo horo wa ithurano ruciu na baitha turi kugituika atia mundu umwe aturi ati no muhaka thaithagwo na kienyo gia thirikari wakorwo tiu akanyarira bururi niri gwake bata wa ithurano ngikorwo ari uriku angiko bahotwo gutiko gia thayu kinya waturirwo kienyo gia thirikari turaka bururi uhana atia rucio turera atia ciana citu na njuge ta mutongoria wirika kuga hindi imwe koguo ni kuga riu na ciana citu cieka kigerio kira kineana gone kiru gitwo Kenya National Examinations Council uria wanyita C age kama andamano akerwo riu ri ni twagitikira nitugukohaica haiceria ituike C+ turauga ati horo wa competition turauga ati horo wa macindano harari turauga ati ona twathie kiharo guthaka mibira timu ira yahotwo kiheo kira gikuneagwo uria kuhotana makaiga no muhaka magayane turathondeka bururi kuhana thegio no wacokia wega Senator Jonyoto tugithie burekire urenda kuga andu aya mazimio ni kwihocia marehocia kagotini ga thina nigetha magie ngumo kagotini ka riri maica mena goro mutu wena goro sukari wena goro indo cina goro ni kwihocia Raila ni kwihocia rehocia exactly tima maundu maria exactly Raila kiria renda ni kwaturirwo thirikari maundu mau mangi mothe ni ngano cia marimu kiria renda ni kwaturirwo thirikari na nikio ukuona twathie kindu twetaga bipartisan talks twathie haria hakwaria maundu haria miario ria yathondeketwo ni mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza aigua miario ria irathie kwariria maundu ma wagiriru wa bururi yuria kugairwo kienyo gia thirikari ri Raila no kurega maregania na miario iyo to interest yake ti kuguithia aya onjerire we mo Kristiano we muhonoku niguo mothani agocwo amen atongoria adini tiganite kanitha aitheramu andu othe tukuonaga ni metanite na makoiga kwario na kugia thayu tucoka tuona diplomats kana mabaruthi a mabũrũri makinyo 13 tondu Kenya ni kiri arata nja wa bũrũri mabũrũri maria mendete bũrũri uyu ona marauga guikarwo thi kwario kugia na kihonia kugia na uiguano no wathie kwa Azimio marauga ni twaigua no tuguthi maandamano wathie mona wa thirikari na kwa miario ukona ni irahurwo yani mena yeri ni umaneirie githuri ni gathanire icoka tugacoka tume ate ha turi tondu thirikari ni yayumia mungethaniro ni weyumia muingi ni umerire bara ni murero ikara ithe mwarie ani maragotie miario turaria aria ni maragotie miario turaria tutanye ki Mheshimiwa Jonyoto ta mu Kristiano thank you muno na kama uni nyabe gwete ni hete atungatire itugiteo muno na nio makonoto makoro magitune mwafuri wa kiroho nio makoragwo magitunyitithania ni njui gitamana gia tukire na gwituika gutiri mundu agitwara mbere ya Ngai no Ngai ni ari kanya ka amuthinjiri thijiri Ngai na ndamanete giteo muno na especially todo ya dumena mwena marenda gupendekeza o bata wao ni thayu neguo na koguo ni mabataire mathikiririo ona urumwe wa kimabũrũri ni bataire thikiririo no ni atiriri miario ria atungatire itu marenda twarie ri ni mega na ni megutu hi no de mahoe mauge magenda miario ingi ihana atia tigere thirikari yambite gwitikira bipartisan talks tondu miario iho miario yariho ni mwena omwe wareganire na miario iyo koguo njuge atiriri jitikanie nao ati ni twagirire kwaria
no mbere angĩkorwo mahota gũkinyĩra mũtongoria wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga rĩ mamũria atĩrĩrĩ nĩ mĩario ĩngĩ ihana atĩ angĩenda tiga ĩrĩa yabangĩtwo na ĩkambĩrĩria na atungatĩri aitũ rĩ marehe nao mawoni mao kana hihi harĩ ũndũ mangĩenda mĩario ĩyo ĩcenjio niĩ nĩ njũĩ Mũgathe William Samoei Ruto nĩ njũĩ marĩ na mũnyinyi wake Rigathi wa Gachagua nĩ andũ onao manete atungatĩri gĩtĩo na no mamathikĩrĩrie koguo ngwĩciria twoe meciria mau matungatĩri aitũ no hihi matũtarĩrie oguo ndagweta mĩario tondũ ithuĩ tũĩ nĩ twakĩambĩtie mĩario nĩ Raila worire rĩ hihi mangĩenda tũmĩ-expand atĩa kana tũmĩthondeke atĩa kana hihi ona no tũkorwo tondũ tũngĩenda bũrũri ũhone kana hihi ona no tũgĩkorwo hihi na representation kuma kũrĩ atongoria a kanitha tondũ that would be very important mangĩona kwagĩrĩire ũguo na mahote kũiguithia mĩena ĩrĩ tondũ nĩ tũrabatara mũndũ hihi ngwĩciria mũndũ ũngĩ moderate no ndiũĩ meciria mao ma mĩario mahana atĩa matwĩre na ithuĩ nĩ tũkũmathikĩrĩria ĩno nĩ thirikari yokire nĩ ũndũ wa mahoya mao niĩ ndĩ haha Njũnyũ tũseneta wa Mũrang'a ndĩ haha nĩ tha cia Ngai na mahoya matungatĩri na mahoya ma andũ a Mũrang'a ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkagũthikĩrĩria atungatĩri aitũ nĩ moke matwĩre na marĩrie mwena ũrĩa ũngĩ tondũ ithuĩ tũrenda mĩario nĩ Raila waregire mĩario nĩguo thengi mũno Mheshimiwa Njũnyũ tũseneta wa Mũrang'a tũkwamba gũikĩria twacokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti na nĩngwenda gũikia kĩũria kwĩ mũingĩ nĩ watũhe anja yaku ta mũtongoria witũ we nawe mwananchi we mũikari wa bũrũri ũyũ ũgwĩciria kĩhonia kĩngĩoneka na njĩra ĩhana atĩa namba ya SMS nĩ 22488 titagoko kumagwo Ukienda rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yako hihinya *811 *402# ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Mahire tiretĩkia ũndũ ũyũ ĩta ũyũ ũrerehire nginya kũrĩ ithuĩ no ũratũhoya rũtha atĩ nĩ ũrenda kwĩhinga nĩ ũndũ wa karani gwĩrutĩire gũgũteithia no we ndũrenda na uma nĩ atĩ nĩ ũrabatara kaĩ wĩna thĩna niĩ ngĩgũteithia Prithivinia ndakaragia mũno tarĩki ndĩraigua ũũ nĩ tondũ ithuĩ tũtikaranagia monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetoe MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 Good, thank you muno gĩthi na mbere na kwĩrorera Inooro TV studio tuna Mheshimiwa Njũnyũ to senator wa gũthurwo nĩ mũingĩ wa county ya Mũrang'a nĩ Mũtũri Matũra na o kĩambĩrĩria Ngai tũkĩanjia ndereti no Mheshimiwa senator nĩ twĩrire itũmi iria cicũngĩrĩirie tũkorwo twĩ haha tũrĩ
wagweta horo wa riera he miaka ta itatu ino guo tutanagetha wega na rera ni ria Ngai wagweta horo wa murimu gwitwa wa covid uria wokire guku 2019 wagweta horo wa mathire na udongo gwatira ni rere ni gwatira bara eno ya Russia na Ukraine rumuroreri umwe eri tatwana haha majira atiriri maundu macio makire kwende ya campaign na thirikari ria ari kwende oneo igaga kurari to hai ni undu wa bara ya Ukraine kwari to hai ni undu wa murimu wa covid kwari to hai ni undu wa riera kainyo mugucoka muto hitumio icio kamanya begwire mundu ari ja wabici senator ndahotaga kuona thini wa wabici uria kuhana mundu tahikanetie Kamau ndamenyaga mathina ma kihiko niguo waingira kihiko niguo umenyaga mathina ma kihiko na koguo ndungira mundu wari nja ya thirikari ati nije mugicindana na mundu ndungithie kwanjia kuga maundu mau arauga ni mama maundu macindano no njuge horo wa mane ati reality ya wabici ikuhitaga kana umenyaga uma wa wabici wega watonya thiini wa wabici no mwirorere cio ori uguo no ndimuria atiriri ona waya mareka maandamano to nio mari ku hindi iyo ri kai maraga kuga muturire wambitie kuritoha hindi iyo niki koguo ri no muhaka tweheranie siasa na kindu gita utongoria no utongoria riu nituge ni ta management to riu ni management ya resources na maundu koguo ri tutige kurani uguo ati ona inyu mutakiuga ona inyu ni mutiagweta horo wa bara ya Ukraine hindi iyo mutiagweta horo wa no ucio niguo uma niguo kuhana no riu macindano ri gutire hindi mugacindana na mundu uthie ukimutetagira otuti hindi mwena bitu tungiateteire thirikari tuga ende mamuturire urituhite tondu wa bara ya Ukraine tondu tiwira bitu kumateithia na no kio riu na urona na andu Azimio ri gutire handu mari maratwira kana marauga ni atia kungikwo muturire ugera ithi hanini nona to tiwira wa gututeithia koguo ni siasa na thiago no ri kuri uma wa maundu ni gucio ngweta uguo mheshimiwa senator ni kuri ruga ya campaign good ari ruga ya campaign mutetini aciragia piu ri arera muingi tondu aiko ni kuri ruga ya hindi ya campaign na ni kuri ruga ya toingira wabici ri ini ndete kia ruga ya hindi ya campaign wanjira ati mutunga kugwithiria na thiko igana rimu maguta ma betoro gakugithiria na thiko fulani ucoka waingira wanjira yari ruga ya hindi no ona ni ndeke nyambe ndiruge juge ti ruga ya hindi yo ni uma wa bururi mwana kere arathie kuria muiritu amwiraga ni maji ni ndihindo na igi una ndikakurakaria una ndiri hindi ni ndigukenagia muno no mwahikania ugakora mundu uyu ri tiguo uguo ndungihota uguo ni tondu we ni agikurakaririe riu koguo tuge atiriri mundu othe uri areka campaign akiranira ri akoragwo ma etikitie ni akahota gwika okay thank you ndenda tu no ni acokaga akinya thiini akona atiri haiya mamwe matingihoteka haya ndenda tuguthuke Muranga kwanyu nigetha ithari tigagithira tutariti cia Muranga no tugithiaga Muranga njitikiria senator Ngorie kaundu ndiraigua riria nguthina gukubara he mundu wanjirire thikagiriria ground na reke ngwire ma aiko he mundu ramithikiriria nini aiko ndikuga ni mutongoria uri kwanjirire thikagiriria ground no angiko he mundu urathikiriria na huraga thimu nyingi muno ngienda kumenya kuikaire atia ground ni Kamau mundu no ciria nini mwana bururi uyu ni uri ndathikiriria ground wala ukoria atiriri mheshimiwa Wanyutu tondu ndiakurikiuria no uri ndathina kundira ya ground irauga andu ni mehingicire
andå nä mahenirio magäthiä gä thurano kia 2022 andå matiahenirio ä kwä hä ngä ca na andå matiahä ngä cire ngwirie nä rä rä na amaitå manjohere na kå hå thä ra ngerekano ä no må tumia rä agäthiä mataneti ake nayo kana rä nä aiguaga ruo rå ingä må no no rä rä a kana goka rä ndacokaga kå ririkana ruo rä u hä ndä ä ngä nä agä a na gä keno kä ingä må no gä a kana no ndarä hä ndä angä gä a na kana atambä te kå gerera ruo rå rä a hau twambe tå nyitane makanitha-inä kuo twä ragwo atä rä rä nä tå gathiä ikenero no gå tirä må ndå å gathiä ikenero na mwä rä å yå no må haka wambe ogere gä kuo nä getha å kinya ikenero koguo ngwä re atä rä rä Kamau andå tikwä hä ngä ca me hä ngä cire na rå gano rå rä a rwä kuo tha ici na andå aitå rä a mararia tha ici tondå guo raiga nä å ndå wa kå ritå hä rwo må ndå må ritå hä re nä akoragwo ena ruo rå ingä må no no twatoborana tondå nä njå nä å ndå wa Ngai nä tå gå tobora manyå mambie gwakwo wathiä kwanyu Kiambu ugakora anake gutire mwanake urona bara tondu othe mari kuria miako-ini iri rakwo ni thirikari wathi mathibitari ugakora maundu ni mega ni magirire riria tugukinya hau gutire mundu ukaririkana ruo ruria turagerera tha ici no ni njui njitikire tha ici turagerera ruo-ini no mutiahingicirie andu aitu kiria tureka ni mutumia riu ni mataneti ni hindi riu ena ruo rwa kugia mwana kana nä ge gå ciarwo na ithuothe tå gå tå ra tå kenaga na tugage hä kumbe må gathe Ruto na Rigathi wa Gachagua nä monete harä a tå rathiä koguo kä rä ro nä gä å tukå må thenya gå kagä thengio Senator ngekä ra ngoro-inä yakwa ciugo ciaririo nä Senator Muruna waku warä governor kå rä a Uasin Gishu wĩtagwo Jackson Mandago nä aririe ciugo cindeithĩtie mũno niĩ ta Kamau te maũndũ maya ndũkamekĩre ngoro-inĩ kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ ũcerangĩte bũrũri ũyũ nĩ warangĩti na andũ aingĩ gũkĩra hihi hau kabere thĩna wa Kenya nĩ kĩ thĩna wa Kenya nĩ andũ kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma ithurano na mũno gĩthurano gĩa presidency tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaigua kwĩna thĩna wa gĩthurano ici nini itĩ ici ithuĩ tũkenetwo nĩ mũingĩ ndĩraigua andũ mararũa atĩ Njũnyũ nĩ anjindire koguo nĩ tũrarũa nĩ tũreka maandamano ndĩ hĩndĩ ũkaigua gĩtĩ kĩa gavana ona kũrĩa area cia Azimio ndĩ hĩndĩ ũkaigua atĩ IEBC ndĩrekithia gĩthurano kĩa gavana Siaya wega kana gĩtiuma kĩega IEBC nĩ cenjio tondũ gĩthurano IEBC ĩkauga niĩ ndĩ James Orengo Siaya nĩ niĩ ndathurwo ndĩ gavana tũkaiga hau nĩ hega meni na gĩthurano kiuma kĩega o ũguo itĩ ciothe no kĩrĩa kĩa harĩa igũrũ gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra na rĩrĩa tũkahota gĩgathurano ũrĩa wacindwo akageithio ũrĩa wacindana ona gũtinda ũkiugua maũndũ ma igoti-inĩ ũgetĩkĩra bũrũri witũ hau nĩho ũkahonera no nĩ twagire na devolution kaĩ devolution ĩtahonirie thĩna wa gĩtĩ kĩrĩa gĩa president ndĩahonirie na rĩu hau ngĩaria ta senator njuge ko kwahoteka no tũkwendwo mbeca nyingĩ irutwo thirikari nene irehwo thirikari-inĩ cia matũũra na ithuĩ ta senators nĩkĩo tũkoretwo mũno nĩkĩo tũthuragwo tũkĩenda gũteta mbeca cingĩhio thirikari-inĩ cia matũũra na ũndũ wothe devolved kana ũndũ wothe ũhetwo thirikari cia matũũra thirikari nene nĩ ĩtũme mbeca nyingĩ ciganaine na ũguo nĩ ĩtige gũtigia mbeca gũkũ Nairobi mbeca nyingĩ koguo tũtiahonirie njokie kĩũria gĩaku tũtiahonirie biũ tondũ indo nyingĩ bado itigagĩrwo gũkũ thirikari nene koguo nĩ tũrabatara kũngĩikarwo thĩ wega kũrĩkanĩrwo indo iria yatwarwo thirikari cia matũũra county government ciongererwo na nĩgetha tũkaigua ona gĩtĩ gĩa president gĩgakorwo gĩtekũrehe na ngucanio nyingĩ thengio Senator Nyũtũ ndakũrigwo tondũ tũgĩthiĩ gĩthurano ndaiguire andũ makiuga tũkoretwo na gĩtĩ kĩu mĩaka 20 gĩtũteithĩtie nakĩ ngĩigua makiuga
matiro ndo marona mateitheketa na gite kiu gia president thutha wa korona kio miaka 20 ya Uhuru na Kibaki na miaka 15 ya Muthe Jomo Kenyatta. Tutonye Murang'a ni wetia mbeca nyingi cigeke atia Murang'a kwina maundu maingi o tama county ingi maundu fatara gwikwo kama uni ta mundu ni ngoretwo ndina gicaya kana ndina kiriro ni undu muno makiria wa mathibitari na taruka maugire bururi uyu na ni njui ni witagwo muno ni andu aitu ria magea na mathina mathina cia thibitari ni ndĩreciria tarĩu Murang'a tũngĩgĩa na mbeca nyingĩ no tũthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo cancer center nene ĩna marigitari aiganu ĩna macini cia radiotherapy jiganu ĩna ndawa jiganu cia chemotherapy tondũ mĩrimũ ya cancer nĩ ĩrathĩnia andũ aitũ magathĩna ndigiona murwaru agithie kuhuruka ora wa kuhona kwa koro family ne thirire ni no ndiririe kuona Murang'a kwina thibitari kwina kiru gigwitwa good renal unit kana thibitari ina maundu mothe mara mafataire ma guthambia ndu thakame aria higo ciao ciarehe thina tondu kau ni kaundu kangi karanina karathitiria andu aitu karahingica andu aitu no ndiriririe kama kuona korwo Murang'a no ikona mbeca njiganu na thirikari igae mbeca uria kwagiriire no ndiriririe kuona Murang'a kwina kindu gigwitwo thibitari ya guthondeka mahindi tondu harambe nyingi turetwo ni ana kiitu ni magire mitino ya barabara ni marenda gwikirwo cuma maguru no riu gutire thibitari ya thirikari kana ya county ingihota gweka mawira mau ma digana metago orthopedics tukona marigitari maigana maundu muno marathini andu aitu muno in fact no ngwire ni kone ni thaici ndiragaya ni mbia cia county thaici ni ndio muthigari waku na muthigari okaga kurora kana muthigari ndanginyita mundu ati ni arona ni akahitia rucio muthigari riu ni wambe uhitie getha ndio muthigari tu wa kuona kwa huthika atia ni no ngwire kone ni njuri no nyende tuthondeke thibitari ona makiria ma manathari makiria ma nursery schools tuthondeke thibitari tu equip thibitari tucine dawa jiganu tuandike marigitari maiganu tukorwo wodi andu magikara uria kwagiriire makorwo makiria uria kwagiriire ona tugiakaga nathari uhoro wa ugima wa mwiri no nyende wikirwo muno koguo niguo maundu mau no muingienda thirikari county ya Murang'a yongererwo mbeca ni undu wamo maundu maria marathinia andu muno tondu thirikari yothe kamau yumbagwo ni undu wa kuhingiria andu kana gwikira kwe andu mabataro maria matangihota kwikira o ene na kwina mathina maingi muno kwa johoro wa ugima wa mwiri mathina maingi muno maria ingienda kuona magikika na njira ya gire ambulance cikorwo ci nyingi na ci njiganu igakorwo ati mundu akone kuria Murang'a level 5 wathie wakorwo unabatara ambulance hena ambulance ya uta 10 rede ati ni wakorwo unabatara uteithio wa naihenya ugatwarwo maundu mau ni muingienda kuona thirikari nene kiongerera thirikari ya county ya Murang'a mbeca nigetha maundu mau meko na gukorwo kuri na uigiririku muiganu wa kuhuthira mbeca cia neguo haya turorete kurikiriria hihi wikete atia kuria bunge ya Senate nigetha mbeca ciongerereke nikio kiriko wikirite kwa ihinda riu kuretwo wi Senate thegio ni twira kuhitukia division of revenue bill na ndogiri maririe maundu maingi ni ro ko matoi maundu maria twarumagirira neguo ona ingi makiuga ati ni twaumire counties mbeca tulikuwa na proposal ya bilioni 400 ma kindu no twahitukirie bilioni 300 ma 85 ona gutuika mwaka muthiru ciahitukitio bilioni 300 ma 70 koguo ni twongire counties bilioni 15 no ndaririe hau tondu handu hau ni hakoretwo hakiario ni andu matoi no makaria tario
magukimenya gukirona aria makire Senate ungirora gatiba section decia ne gicunjĩ kia 203 kiugaga atiriri riria turahitukia mbeca icio twahitukia Division of Revenue Bill riria turahitukia mbeca cia gutwarwo counties na iria tugutiga thirikari neneri he maundu tubataire kurora na wa mbere no watumire tuhitukie Division of Revenue Bill uguo twamihitukirie gatibe kauga turore mawira maria thirikari nene inamo tucoke turore kindu twitaga debt obligations mathire maria thirikari nene irabatara kuriha koguo kiria giatumire tuhitukie Division of Revenue Bill tukiaga kuhitukia cie bilioni 400 maumeritwo tukihitukia bilioni 385 ri ni kuiganania twaigananirie tukirora mathire maria thirikari nene inamo ni undu wa haria ngwambitie kuga haria mbere ririkana handu haria ati tutikwenda bururi witu uhurirwo ngengere no bado twagina kindu twitaga trade off no bado tukiona ningi counties itigoikana haria ciari mwaka uria muthiru tugiciongerera bilioni 15 na koguo kiria ngoretwo ngika ni horo ni kiria twikite collectively takenya kwanza senators ni kuongerera counties bilioni 15 makoro horo ogima wa mwiriri ukiaria cia Murang'a ri ni njire gutwara statement Senate na ndatwarite ni undu wa mathina maria tukoretwo namo mathibitari-ini na muno hindi okire kiari kuo ni thibitari ya Murang'a thibitari ya Muriranjas na thibitari ya Marago na ni tuthiete kuo gwetwiriria tugathi na fact finding na committee ya health iria tongoragio ni Senator Jackson Mandango na ni ndi member wa committee yo na tugithie no bado ni ndirero kwina mathina maingi muno ningi Murang'a thibitari ngahurirwo thimu andu ni mahuragira thimu muno ngerwo kwina tumaundu wodi ne kwina tumaundu turathiu ambulance bado itiraigana na koguo ri no ngumenya uria ningi ngwika to no mwaka tuone ati thirikari ya county tondu uigireki ucio nenie neto ni andu a Murang'a ni raruta wira na muno motungata na muno horo ogima wa mwiri uria kwagirire koguo no ngumenya uria ngwika na no ndireka uchunguzi menye kurathi atia to twathi twakorire mbica aya thibitari iraruta wira no ni tondu na ithuĩ twakiugĩte nĩ tũgũthiĩ nĩ tũkũmenya kana tũrĩthiĩ tũmagwĩre tũtarĩtie kana nĩ tũrathiĩ maigue twĩ thibitari aya good no acira wega hau tereke ngũcokia harĩa ha Muga ha gũthondeka mawĩra ũhoro wa mĩako nĩ mũndũ watũma message ũrĩa atĩrĩrĩ kamũtangĩci ũhoro wa gwaka mawĩra manene ma ndagĩtarĩ engineers architects lawyers handũ wa kuga mũgũthondekera andũ mawĩra ma mĩako kiuria kiurio ni mwirori kiega no he undu ariganirwo nyumba iria inakwo ni nyumba cia ngorofa nyingi koguo there will be engineers architects ni gukona architects ni gukona quantity surveyors ni gukorwo na masons plumbers maundu mau mothe undu ungi ni atiriri kama mundu ethwaga haria gwikinyira niguo he kangi kaugaga oro uguo no kaudi gukagweta uguo tondu ruge yo ti njega koguo ri kai twina ma engineer maigana kai twina architects aigana matari wira kai twina quantity surveyors aigana matari wira ona matego kiigana aria twina project ya biriria yes haya good tukirekia senator tukimuramura gatheti rocine twina Njoroge wa Githĩnji hari reto tuonire cigatheti-inĩ ya Daily Nation back page na nĩngwenda twĩkĩrĩrwo ũcione nĩcio icio na tondu we niwe chair wa kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa bunge ya Senate arimũ arĩa maritaire nĩ marakaya makuga nĩ mahenetio matukũ maingĩ ũrakora mwarimũ wa ritaire tuonire mĩaka 20 mĩthiru marauga matinetwo mbia ciao iria makineagwo dona kwarutwo mukana ate minister wa kigena Njuguna wa Ndung'u no ahagurwo ni tondu wa mbeca icio ciari mo ria maritaire ngwendaga handu ni hao gutume umatetere na hiyo gituhe woni waku ugiwa ati horo wigie mbeca ici mwarimu aturetagia makiri na ni aria ni hakwa igiwa mathomithirie miaka 20 na kindu mithiru Lejo kama uhoro cio ni ukoretwo kamiti-inĩ yakwa ya githomo kuria Senate no kene ni chair na nĩ tũkoretwo na gathĩna tondũ nĩtũrera arutani acio marĩho na nĩ twahĩtũkire no mũhaka arutani acio marĩho na nĩ twĩtĩte TSC
na tukarikia na mageka maundu marĩa mabataire gwĩka kaundu karĩa gatigarĩte tondu ũhoro ũcio nĩ niĩ ngoretwo ndĩ naguo kamĩtĩ-inĩ yakwa ya gĩthomo. Gathĩna karĩa kanini gokĩte nĩ atĩ Professor Njuguna Ndung'u CS wa Treasury nĩ akoretwo na thĩna ona taira no turaririe nake kiroko tondu ni tukoretwo tukimwita kamiti-ini tondu ni uitie CA aruta wira wayo na yahitukia mica uria mbeca icio ibataire irihwo na yeka mathabu mayo andu aria makoragwo mena munduro wina kigina ni Treasury Professor Njuguna Ndung'u ko kire gitigarite no Professor Njuguna Ndung'u oke atwire na ministry yake ya Treasury matwire mubango makurekereria mbeca ri tondu horo warimu acio warutani acio kurihwo is a matter of when not if hau ni tuhikirikitie na kamite yakwa ati arutani acio no muhaka marihwo mbeca cio tondu kiuria niri na niri turemetwo ni gucokia na nikio kamite ndinahota guthii kamite-ini yakwa ira tondu ndiraina na mathiko ndirathiite ma muthuri wa haria haitu gicagi haria Githuya ugwitwo twamwitaga Meka ndinahota gukinya no riu ri ira ningi Professor Njuguna Ndung'u ndanahota guka tondu nakuo kure na cabinet meeting na Professor ndangirokire mucemanio witu wa kamite ya githomo ya Senate age guthie cabinet meeting mucemanio na mutongoria no tirio ria mbere na ndiramenya uguo but by some dikwenda gutetera Professor no by some sheer coincidence kana maundu gukanira o riria tuika oke agatuika ni atumwo ni mutongoria wa bururi na ndari hindi atandumagira na akandika marua no ndikiugia atiriri Professor nake ndimwire atiriri ni aneane muthenya tondu na report ni turabatara tucokie Senate akani ni njerere no muhakanage Professor na ni ngumuhuria ndauma haha aneane muthenya auge ni muthenya uriku tondu ni yogiritie riu arutani marihwo mbeca arekererie cithie kuri arutani na aria arutani acio ni very unfortunate amona ni mahurukire no mbeca irihwo family ciao tondu ni kwahitukirio cirihwo ni mukurihwo citarihitwo maundu ni tuhitukitie na tukarikia kamite-ini yakwa ya githomo thegio Senator turi gwenda uge ohoro wacoka kuria matura-ini ngeithiria andu acio uikaraga na kuria matura-ini wira wakwa uma ucio tu wa kuria ciuria cieroreri iria matuma 2248 nderirwo thikiriria ground na ngekorwo message iria cioka cina undu iroiga ri message iria ci haha aiko ciri undu iroiga ri nani ne gukore thimu ngwe urira ugo horo legi kama gwaka gethere kujita guku nigetha turunge maundu macio twarunga ma bururi mono horo wa Murang'a ndikire andu aitu tuthina mbere kuhoera bururi njire atungatiri aitu atongoria akidini menyora me kubruka peace kana uria me kurehe withanio gatagati ka miene iria irakirehe bara no ndikiuge horo wa nuthu mugate iyo tinjira tungigera ta bururi no miario yakwaraniria twira ni tukuhonia bururi atia iyo ni kwario na mwisho ndihirigari gani no gucokeria andu a Murang'a ngatho ni undu wa gitio kiria maneire giakuone wira wa kumatungata ta Senator wao ndimere no ndathi na mbere kwariria thirikari ya county itu ya Murang'a kuria Senate na no ndijokaga ni ndiracoka matura no njokaga ndirari kuo ni undu wogu ndagweta horo wa mathibitari no gima wa mwiri na ndino horo ningi wa kiganda kia iria kire ki haria maragwa na kio ndirakinyira tondu kiganda kiu no muhaka kihingurwo ringi aria mandikitwo kuo mone wira aria mendegiria kuo mone wira na thirikari ya county ni turenda irihe arimi iria mbeca iria matari marihwo milioni nyingi iguka milioni ta igana ria kindu na koguo maundu mau ndinamo andu aitu meterere maundu mau ndionamo andu anao metagwo Kandara Residents Association aria makoretwo magitia Del Monte mugunda kwina kathina kanini tondu horo cio wigoti-ini no Del Monte nayo no muhaka ihengere andu a Kandara Residents Association mugunda wao na matwire ni atia gwathire makigwithania tu na county kineo mugunda ikagirina magana mana andu akandara makiriganira ka mwisho view Del Monte no muhaka matige kuraga andu aitu na wikando itu tari nyamu toguo ri marathire magatuika thigari ciao irathire iraringa nake mena nduthi iramaringa na ngari na kwenda timutino ati tonne maraia mananathi twire Del Monte no muhaka
makorwo makimenya ati ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a na party ya Kiambu tumanete mugunda moke marute wĩra na matune gĩtĩo no makorwo marĩ na hinya mũingĩ wa kĩmbeca na maũndũ macio no mamenye gũkũ nĩ gwitũ na mane andũ aitũ gĩtĩo na tũtingĩtĩkĩra mathiĩ na mbere gũtiritaga andũ aitũ tarĩ cia gĩthaka mamorage na kuma kĩmaringa na ngari andũ a Murang'a mũthiĩ na mbere kũhoya. Thank you Senator Jonyo. Twaria nginya Njoroge ũkĩarũgama haha Njoroge wa gĩthĩnjia haha nĩ wamuona haha ndikana wĩna ũndũ ũngĩenda kwĩra Senator Njoroge. Niekaga kĩrĩa kĩu nĩkĩo ngwenda kĩu arĩkia nakĩo gĩa kũrĩa Del Monte atĩ angĩkorwo mũndũ nĩanyitwo akĩnyamana na thiagire gũtwarwo igoti. Yes. Uhoro wako ndio ngiarangitwo ati na ngari karengwo maguru kana gakinyiririo maguru ni wekaga muno ni kwaria uhoro ucio tondu ni ndiratumitwo ni andu ati andu a Murang'a mutiagire gwitikira andu anyu na kianyu manyamario kuya ti kwega gutiri handu mura support maiye no ino ni maundu maria makoragwo me conflict ya neighbors no matiga mundu anyitwo atwaro igoti-ini na hakohe na uira ninge ti ukinyite mundu ni muici ati tondu amurora uguo na hana muici niguo riu koguo maundu mau ni maundu tutangitikira na maremwo ni kuruta wira na njira ya gitio meherere mugunda witu ni tu andu itu moe ni tukota kurimo na ithuĩ turime mananathi. Asante, thank you muno Senator Jonyo. Tucio ni Senator wa Murang'a Kamau thengio niguo umuthi ni tukuria ni nguria Mike Jenga niyo moka tha ici ni megutwira Nairobi kohana atia ni megutwira bururi ohana atia kuria magera mena nderitwa ihura no ni gucokerera na mohoro maitu ma tha ithatu wewe ohoro tu na muthenya wa thank you muno ni ona die ko ndirathie nona machine eno ndenda guthoma message ici ciothe kiugo kwa kiugo demwa kwa demwa tondu ri ground. Asante sana, thank you very much.